Hĩndĩ ya ũthundũri wa tabarĩra ici igĩrĩ cia ũthii wa na mbere, aikari a matũra maya matihithĩte gĩkeno kĩao kuona atĩ nĩ maũrĩtwo nditi ya mũrigo marauga ũrarĩ mũritũ. Mũmbunge wa Kirinyaga Central mũnene wa Mbugũ ũrĩa ũhingũrĩte tabarĩra ici augĩte atĩ gĩthima gĩkĩ na ũtambia wa maĩ maya kũrĩ matũra maya ũkũhũthĩra mirioni 9 ũndũ ũrĩa ũgũteithia kũnyotora cukuru wa cekondarĩ, primary na matũra marĩa marigicĩirie. Na borehole ĩyo nĩ ndĩigua head teacher akisema ya mambo ya storage tank. Hii borehole iko na capacity na storage tank ya 50,000 liters. To irima tũrenja, tũrenje irima, tucoke twake tower ya 18 meters gũthiĩ na igũrũ na itangi rĩa ũigana wa 50,000 cubic liters. Atarĩirie atĩ kũhetũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF, aciari nĩ maũrĩtwo mũrigo mũnene wa waki wa laboratory na wenji wa gĩthima gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩrarĩ mũrigo mũnene kũrĩ o. Laboratory ĩno, ĩno laboratory, it is the best currently in Kirinyaga Central and in Kenya. Na nĩ wega mũthiĩ mũmĩikie maitho nĩguo tafadhali andũ a ndũinĩ na gĩtwe na matũra marĩa matũrigicĩirie mwambĩrĩrie kũrete ciana gũkũ. Gĩtwe secondary ĩna ciana igana rĩa 62 na primary ĩna 583. Koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ĩna potential ya gũkorwo na nginya ciana 500. Nĩ ikinya rĩiyũkĩtio na gĩkeno kĩnene nĩ aikari a mwena ũyũ arĩa matarĩirie atĩ makoretwo makĩgerera thĩna-inĩ mũnene makĩria wa wagi wa maĩ kuona atĩ mwena ũyũ wa kĩganda nĩ ũkoragwo na thĩna mũno. Ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwenjerwo kĩthima gĩkĩ tondũ rĩu tũragĩra maĩ ona gũkũ ũguo na gũkũ kĩanda nĩ ikari rĩa ng'ombe. Kũri itũra rĩa Ngomongo kwanja kũu nĩkuo thĩna wa maĩ ũrĩ. Rĩu nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa kĩthima gĩkĩ ũguo twenjerwo nĩ mwecimiwa rĩu bau tũkũthera kũthera ona maĩ kaboke makorwo njoki iria tũnacio ona ciana ibuana njoka nĩ ũrĩa maĩ kũrĩa mabana gĩko. Maugĩte atĩ matikoretwo na maĩ mangĩhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao amu mohaga thabarĩ ndaya magĩetha maĩ ũndũ ũrĩa makenereire gũkorwo maũrĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.